Thiini wa gicunje giki angikorwo ni hindi urakorwo kiyuria hihi guku nakuo ni kutwa nyingi twa waingira guku ni kwa murimi na murimi uyu anatutariria uria akoretwo akirima kuma riria makinyitanire na andu megwitwo kukukia na thutha wa kukigura njuiri ndeto mutirakimiona uria yagirite haha ona niwe tuikaranitie nake Jambo uri Salama covid gutwarite atia nduta kanyamu nigetha tuiguane riu tusikisane Eni tondu distance kiroho tatutaririe thabari yaku wa miambiriria ati uhoro wigie urimi wa nguku mwena uyu Hamarita njitagwo Tabitha wanja wa Kiongi na huko wetagwo Kisaju na ndi murimi wa nguku toguo murakiona ndirarigwo ona uraria kahora atia na wira uria uri thutha waku ni mwira muthaka muno ndambiririe na nguku ta gibao ngicirera cigikinya mweri ngicoka ngiciendia ngigura nguku ingi tucui tunini twa thiku imwe tucui ta 50 hau niho ndambiriirie ngithi ngiongagirira nikio orona ruru runenehete uguo ngiaria na mundu gwitwo Veronia kunjiraga arimi aria makoretwo makirutithania wira ni aria amwe ni aria makoretwo maumite thiini wa wira thutha wa kinguki giki gia covid hii ndiwe kana we ukiri umwe wao na hii githomo kiria ukirotete kwamukira kumania na mundu gwitwo Veronica ndi murutwo umwe na ni andeithitie muno tondu na haria ndaremererwo ni andeithagiriria ogo ni horo wa vaccines ni anyonetie ogo ni horo wa feeding ogo ni ringi ndona ringi tondu ya andu akinya gokaga enough feeds mundu athiaga ukoya nguku cigana na ukendia ukagura ici ingi irio ni andutite handu haraihu muno karia nime ni maingihite muno thiini wa bururi uyu witu wakora andu marauga ni maturikithagia njui na hindi yo njui iria maraturikithia moka wageria kurora njui icio citingihota kuruta nguku muthemba uyu hihi tatutaririe we kuma rira mwanyitania na kukukia makoretwo magigutwara ate na ningi turenda kumenya atiriri ni ucemanitie na andu acio makoragwo magigwenderia nguku na njira iria takiagiriire nguku cia mbere stian disappointire gakwirio kamwe ni tondu kari ona gathina gako kuma kiambiriria no tutungi tuothe ni twa survive na ona iruru ru rungi ndoire rwario sawa na nguku ciake stiri hindi serious and disappoint ciothe cioka cikoragwo ci njega he bata munene muno wa gukorwo mundu akiamba guthoma kamuiria wingirite uhoro wigi urimi wa nguku hihi tatutaririe bata wa guthoma na githomo kiiganu ona to guthoma tondu urahota kuga tugithome maitwarigwo mwanjokia cukuru aca kugia na ugi wigiriru wa kurithia nguku hihi twagirwo ko twina ugi uhana atia hata ni umenye mathina ma nguku maria macikoraga umenye uria kiria cibataraga ngo ni tucui twendaga urugari muingi ogoro ni mai ni ciendaga mai kufidi irio ugaikara uwi uria wagirwo ni gucirera kiu nikio githomo kia bata muno na vaccinations arimi aingi thiini wa bururi itu Kenya ni aria maretigira kuingira thiini wa urimi wa nguku ni undu wa kuhu guthikorwo mundu agitheca ndawa wakora nguku iyo ri ni arigwo ngumitheca ndawa thutha wa mieri igana ngumitheca ndawa iriku na hihi ngumitheca maita maigana hihi arimi megwika ate matige gwitigira na hihi ni ndawa iriku tuko tugitheca thiini wa nguku ino nigetha ikote gukinyira taru ici uguo cikinyite haha thengi muno ni kiuria kiu ni kumenya ati hau niho andu aingi magwagira kigerio nguku ino wanengerwo wagirwo first of all umenye vaccinations iria wagirwo ni kucihe na ndukarugiririe ona ciagia goro he tondu no nguku ciaku cigu survive tari gacui gaka uheagwo ka vaccinated to Marek no after 7 days ni wagirwo ni gukahe kiria Newcastle IB gacoka ikaranga ukahe Gumboro ikaranga ukahe Newcastle second dose third dose second dose ya Gumboro na ciakinya mweri na nuthu no urihe pox na fall typhoid ungiakwe nguku ciaku vaccines cikuage mwemwe ugakora roru rwaku ni rwathira ukablame uria wakuheire no ni utana rumirira uria akwiri ni ukwenda gukorwo ugithondeka nyumba yaku toguo riu uthondekete nyumba ino ni ndirona murimi ni akoragwo no horo wigie kugiririria kihuruto ugakora nyumba ingi ni undu wa ruhuho na ningi ugakora nyumba iyo ni theru hihi twagirwo ko tugiaka nyumba itu na njira iriku tariu kihuruto giukaga ni undu wa ruhuho huo nyumba yaku ni wagirirwo weekly kana as many times as ungihota ukamihuha dawa ugacenjia mura na ukaigaga nguku ciaku cie theru
na kuheaga vaccine muno tondu nguku nyingi ciaga taru eyo Newcastle IB ni igiragiriria kihuruto ungiaga gucihe ciroka cikahatwo. Nguku riria ciarikia gukorwo ci ngima ni ukoraga ciina thina wa gukorwo cikiharwo. Hihi ndiarigwo atiriri niki tungihotete kugiriria nguku kuharwo na niki gitumaga nguku icio iharwo? Ciaraga ni giko. Ungiaga guthambia nyamu cia mai wega kana nyamu ya irio wega na kuiga kuria cirakoma na ciratinda gwi gutheru ciria giko kiu tondu nguku ni ya kuhurahuria karia kuhuria kiriago kiria akorerera. Riu nguku yo ni rwaraga murimu etagwo coccidiosis na ni uraga nguku muno. Ni ngatho cia mwanya ni gutukaribisha guku na mwenderee na wira ucio muraruta na bururi wothe witikire guka kugira nguku kundu kuri ndiuka ni mukiendagiria andu a walking mundu ngikiuga ni enda guka kugira ciake cia Christmas yoke ta 10 uguo ndiuka ni mukiendagia ni twendagia koguo mundu ngitukira no uka kwareniria na inyue asante sana na ni ri ti ngatho na tondu tukiuga mucuku wa ngaguru ri ndikuruga guku ndiethere twirikana ukuona atia ni ngukunyitira kamwe utherukie gathufu yes nigetha ucokererie njokererie kiria tuhure turugamite shukran sana etagwo mwende ni chonjo kena kilo gaka riu thank you very much karibu sana niko gaka riu na ngakira ngatunga muvia kwi mwende ni wira mwega ni kundevera gakuku kwihoka ni ndaria giki kiria hanini kiria nigini kiria njui nawe mwiroreri ngacokia ngatho cia mwanya we twakorwo turi onayo kuma riria twambirie tabarira o nginyagia riu ihinda ria kinya ria kuga twiriganwo maria twathoma nimo maingi mundu gwitwo Vero wa kuma Kukukia ni atutariria njira iria yagiriire na ningi ni atwira ithuĩ twita mbeu njithi ni ukuhota guthii na uhote kwambiriria wira waku ona wina ciringi 5,000 ni ukuhota kwambiriria wira na wanjie kwiriha niki kingi ugietereire na ni wakiona wira uria murute guku nguku ta ici twithitie kiro na ihinda ta riri twakuhiriria guthie Christmas waikorwo wihariirie na gakuku ta gaka nigetha tukinyue gathubu ndikwongerera ndungi no njugire Ngai wa muoyo akurathime o nginyagia kiumia gigoka njeta kimiti wa Gitau tabarira ni iria wendete mugambo wa murimi twaririe